Aikari a itũũra rĩa Thome, Laikipia ya gatagatĩ matiretĩkia kĩrĩa maitho mao mareyonera. Kĩeha na ihoru ikĩhumba mothiũ mao, onao makĩremwo gũtarĩria ũrĩa mũndũrũme maraikaranĩtie kwa ihinda iraya aragarũrũkire na kwaga ũmũndũ kũrĩa aramundirie nyũmba yake mwaki na agĩkuĩra mwaki-inĩ ũyũ aratigĩrĩra ona ciana ciake igĩrĩ ciakuĩra ho no kwa mũnyaka mũtumia wake arahonoka mũtego ũyũ rĩu akĩhonia nguraro njũru cia mwaki. Na hwaĩ thaa 3 ndĩ nyũmba nĩ ndaiguire mbu ndĩroimanga na ihenya, ngiuma nja ndĩrona my neighbour kwĩna mwaki mũnene ũrembũkĩte igũrũ, ndĩroima tũroka twaingĩra thĩiniĩ, rĩu kũingĩra niĩ ndaingĩrire o kũria ciana ciĩkũ, ngerwo ciana nĩ ciumire, gũtirĩ mwana. Ndĩroria nginya ithe na TV ĩrĩ gũkũ ndirona mũndũ. Nĩguo rĩu arakĩnjĩrire niĩ ndĩ mũhĩu, ndĩroya matumbĩ rĩu, ndĩrahũraga matumbĩ ngĩmũhakaga ngĩmũhakaga, akanjĩra nginya magũrũ nĩ mũhĩu, ndĩroya magũrũ namo ndĩrahaka matumbĩ, aranjĩra nginya ngingo ndĩramũhaka matumbĩ, ndĩrona haha haha nĩho ndĩracokire kuona twĩ thibitarĩ hau ndinamũhaka. Matigari maya nĩ kĩonereria kĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie nyũmba ya Joseph Mbũgua wa ũkũrũ wa mĩaka 42 gũkĩrĩkana mũbango wake ũrarĩ kũnina famĩlĩ yothe kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ iria makoretwo nacio. Rĩu kũingĩra niĩ ndaingĩrire o kũria ciana ciĩkũ, ngerwo ciana nĩ ciumire, gũtirĩ mwana. Ndĩroria nginya ithe na TV ĩrĩ gũkũ ndirona mũndũ, andũ ndĩrerwo gũtirĩ mũndũ. Kũhetũkĩra na neighbours arĩa marigainie na mũciĩ ũyũ nĩ marauga wega andũ acio nĩ makoretwo magĩticaticana na nĩ tũrerwo wega atĩ nĩ aragũrĩte nginya betũrũ ĩrĩa ĩracinire gũkũ nyũmba. Aikari nĩ matarĩirie atĩ aya erĩ nĩ makoretwo na ngucanio no matirerĩgagĩrĩra atĩ gĩko ta gĩkĩ no kĩhanĩke igeria rĩa kũhonokia famĩlĩ ĩno rĩkĩringa ihiga. Ndaingĩra kũu nyũmba ĩyo ona andũ arĩa ndĩrakorire hau nja matiramenyaga kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ kũu thĩinĩ. No kũingĩra ndĩrarora kũrora ũguo rungu rwa ũrĩrĩ ndĩrona guoko na nĩrĩo ndĩretire arĩa mararĩ hau tũreherie ũrĩrĩ tũrakora nĩ mwene mũciĩ ũcio mũndũ. Thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera, rĩu mũtumia wa Mbũgua ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nanyuki arĩ na nguraro njũru. Maya mokĩte o rĩrĩ onjoria na aikari a itũra rĩa Gĩtarũ maratara hathara thutha wa mwaki mũnene gũcina indo cia mũigana ũtoĩkaine ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima, wagi wa ngari cia kũhoria mwaki ũkĩgwetwo ta thĩna mũnene itũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa mĩtino ya mwaki yaumĩra. Hakuna wazimamoto walikuja katika hii ni mkasa. Ile gari ilikuja ni ya Deco ya clean water, wale wanauzaga maji. Lazima hata wao Kenya Power wakuje wachunguze na waanze kulipa watu. Wasipofanya hivyo, mimi nitaomba mbunge wa eneo hili na governor waweze kupea hao watu wakili waweze kustaki Kenya Power ili iweze kuwalipa gharama walioenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.